Gĩkundi kĩa Wairagũ Foundation nĩ gĩkĩrĩte ũkengu thithi-inĩ cia andũ arĩa makoragwo na wathe wa gũthiĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũũ nĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kũmathukĩra ũteithio wa wheelchairs na iria maugĩte nĩ ikũmahũthĩria mĩthiĩre matũra-inĩ. Nĩ ngatho ndĩracokia makĩria nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ twaheo, tondũ nĩ kĩrĩhotaga kũndeithia gũthiĩ harĩa ndĩrenda gũthiĩ, tondũ ngoretwo ndĩna wathe ũyũ kĩndũ mĩaka 14, na no njũrie Wairagũ wa maĩ korwo no tuone kaũndũ tũngĩhota gwĩka handũ ha gũikaraga ũguo mũciĩ, hihi mũndũ agakoragwo ena kabiacara arakorwo akĩruta, nĩ ekũhota gwĩteithia na ahote gũteithia ciana iria arĩ nacio. Andũ aya oho maugĩte atĩ kaingĩ nĩ mathinĩkanagio matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra kaingĩ andũ aya kũriganĩra. Makĩria tũkoragwo twĩna mathĩna maingĩ mũno na tũtionaga andũ a gũtũririkana, no tũngĩona andũ a gũtũririkana no tũkene mũno na tũgoce Mwathani. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa foundation ĩno oigĩte atĩ kaingĩ nĩ makoretwo makĩriũnga matũra-inĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na andũ aya marĩ na mawathe, kuona kaingĩ nĩ mariganagĩra matũra-inĩ. Gĩa itĩ ici tũkũheanaga, twaheana ta itĩ 26, no mawoni maitũ na wendi witũ nĩ gũkorwo itĩ iria tũkũheana itũme mũndũ wĩna wathe ahote kuma mũciĩ ona oke atukane na ithuĩ gũkũ, tarĩu ũguo twĩ gũkũ, tarĩu twĩ nao gũkũ, na nĩ makũhota gũtwara tũraicaiku tũtũ mena tuo, mahote gũtangamana na wananchi. Na igũrũ wa macio mothe andũ aya nĩ mahoete thirikari yarĩre mũtaratara mwega wa gũkinyĩria andũ aya arĩa marĩ na mawathe mbeca, kuona aingĩ ao maugĩte atĩ mbeca ici itimakinyagĩra matũra-inĩ. Korwo no kũhoteke tũrie thirikari ĩteithĩrĩrie mũno andũ arĩa mena mawathe, tondũ to niĩ nyiki, niĩ nĩ kũgũrũ itarĩ, kũrĩ ũtarona na kũrĩ ũthia ũtangĩhota ona kwĩruta ũrĩrĩ kana kwĩyũkĩria, ona gaturaicako ta gaka angĩnengerwo ndangĩhota gũtwarithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni.